Gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Gathuku gĩcigo-inĩ kĩa Oronjororoko kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua na kũrĩa mũingĩ rĩu ũcũngĩrĩirio gũcenjia mũtugo wao wa gũkuĩrwo mĩrigo nĩ bunda nginyagia kũmĩigĩrĩra mũgongo na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa bunda. Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa ene bunda arĩa macokanĩrĩire haha nĩ ũndũ wa kũrakario nĩ ciĩko ici na haha makiuga mĩitũ ĩno ĩrahithũkĩra mĩciĩ yao mathaa-inĩ ma ũtukũ na thutha ũcio makohora bunda iria maracoka gũciĩthĩnjĩra matĩna manini na magacoka kũmatigĩra mahĩndĩ hamwe na mũtwe ũtarĩ na matũ. Ĩragĩrwo nginya kiugũ kũrĩa ĩkomaga na ng'ombe ĩkarutwo, ng'ombe ciatigwo, bunda ĩyo ndĩrakuo ĩ yothe. Bunda kĩrĩa andũ acio mena bata nakĩo mũno nĩ rũa rũrarutwo na njĩra ya ũmenyereri mũno, ũguo nĩ andũ matarakorwo mena ihenya harĩa marakorwo mahithĩte makĩũragĩra bunda ĩyo. Ikinya rĩa kerĩ, maramĩthora nyama wega tondũ kĩrĩa maratiga no skull. Nĩ ndeto ĩtigĩte aingĩ ao matarĩ na mawĩra ma kũruta na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wao Douglas Kamunya nĩ atĩ makĩria ma bunda 30 nĩ irĩkĩtio gũthĩnjwo, ndeto ĩrĩa ĩhutĩtie mĩtũrĩre yao na njĩra nene, ũndũ ũrĩa rĩu maroiga ona ũngĩcũngĩrĩria amwe ao gwĩkuruhania na ciĩko cia wagarari wa watho. Bunda yakwa nĩ yagĩrirwo o mũciĩ na ĩgĩthĩnjwo tũhurũkĩte ningĩ twanina mĩeri ta 3 ĩyo ĩngĩ ĩgĩthĩnjwo, kwoguo niĩ ngĩkorwo nĩ ndaumĩrio kĩharo na kwoguo ngari yakwa ĩgĩkoma o mũciĩ, kwoguo ngĩaria ũhoro wa bunda ndĩraria ndĩna ruo na ndĩ ta ũmwe wao. Andũ acio manyitwo, thirikari ĩrute wĩra ũrĩa yagĩrĩire nĩ gwĩka, andũ acio manyitwo na matwarwo igoti-inĩ nĩgetha matige gũtuĩka andũ a gũtũthumbũra. Koguo nĩ tũrahoya na njĩra nene mũno nao anake arĩa mangĩkorwo hihi makĩruta wĩra ũcio, tondũ nĩ njũĩ anake acio amwe nĩ arĩa maumĩte kũndũ kũraihu, no korwo marĩ na associate marĩ gũkũ, anake acio manyitwo nĩgetha mahote gũkinya igoti-inĩ. Joel Kimani ũrĩa nĩwe wa ica ikuhĩ gũkorwo akĩiywo bunda nĩ aratarĩria ũrĩa atũngirwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora bunda ciake nĩ irĩkĩtie gũthĩnjwo na ũguo kũmũtiga ũtheri rĩu akĩrigwo akũrora nakũ kuona nĩho arabocetie mwĩhoko wake wa kũmũteithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ na njĩra ya kwĩyethera ũboco wa oro mũthenya. Bunda icio iragĩrĩrwo kĩhingo-inĩ ngĩthiĩ gũkĩra rũcinĩ nĩgetha ngĩthiĩ wĩra wa kawaida, ndĩrakora hatirĩ bunda na mũkanda harĩa ndĩrohete ndĩrakora hatirĩ. Rĩu ũrĩa ndĩrekire nĩ ikinya rĩa naihenya gũthiĩ gũcorora guothe, ndĩrathiĩ taũni ĩyo itũ ĩ hakuhĩ na matũra marĩa marigicĩirie, ndĩrageria gwetha bunda icio no ndinaciona. Mongereire na kuga matirarara toro makĩgeria kũhĩtana na mĩitũ ĩno magĩteithanĩrĩria na maobitha a ũgitĩri a mwena ũyũ rĩu makĩenda mĩriũngũ makĩria ĩkorwo ĩgĩtabanio. Koretwo tũkĩrara nja patrol timu ĩno ũrona haha ĩkoretwo ĩkĩrara nja ĩgĩ patrol ũtukũ tũgerie na thigari citũ tũgerie kũrora andũ aya mararuta wĩra ũyũ na ekwĩrwo ũrĩa tũrecirĩria nĩ njũĩ marĩ o gũkũ tondũ kũrĩ twĩna ekwĩrwo tũreciria ũhoro wao na makanyitanĩra na andũ a gũkũ na mũingĩ wa gũkũ tondũ bunda icio nacio no imateithagia kũmakuĩra indo nĩ njũĩ no maratũteithĩrĩria nĩgetha tũhote kũmenya andũ arĩa mararuta wĩra. Rũhonge rwa borithi mwena ũyũ rugĩte nĩ rwamũkĩrĩte mateta maya ĩndĩ matirĩ maraikia ngono mũndũ ona ũrĩkũ na rĩu nĩ marutĩte mũkana mũrũrũ makiuga arĩa makũnyitĩka matigũkorwo makĩrica makinya mahiũ ma kĩwatho. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gathuku Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Kamunya.